twikagire research cia science Ngeretha ikimenya uhoro ucio ndwamakenirie tondu moe Kenya ni hao atimia eri makiuma Nanyuki magithii magikora Jomo Kenyatta ari prime minister makimwira ndugetikirie mu America oke ekage programs ciake Mount Kenya orire nie njue Kenyatta ndangietikiririe tondu hari ugi wethagwo na nduri wamenyeka wa universe no oire Mount Kenya Kenyatta ndametikiririe ni NASA moke maresearchagire Mount Kenya giki gutuma mundu oke athiururuke achoke gwake arathimu niki iyo ni ya mbere tu Ngeretha niyo yathaga Egypt buku ciothe cia Egypt scrolls buku cia andu aria mari oge muno Egypt ta theory buku ciao cioyo ni ciatwarirwo Greece magiciandika ringi na Kigiriki igitwo philosophy ya Greece Socrates othe igituika ni Greek philosophy yari ya Africa Mugiriki auma kuori Mungeretha chokari nake Muroma achoka kuwa twake Mungeretha agikuwa twake iria ciatigarire magicina uciruguuru wa muthuku akigira handu ni ugi munene gukira wake atiga athukia library there na trust the 4 million ya Alexandria ikeyo iria ciatigarire Ngeretha magicina riu ugi ugitigwo uhangite ugi ugitigwo uhangite moyaga niki ni tondu Herodotus a Egypt maugaga Ngai aikaraga Kirinyaga ni umetaga Tanateru kou nikuo Ngai aikaraga na wathie uri muthamaki ukome thiku 3 kirimaini uthi ukome thiku 3 ndugakorwo uri mundu ringi ugatuika Ngai nika muthamaki akua no mwaka murio angiari huru Kirinyaga akome thiku 3 iria ni ndafozirwo gukoma kuo ni ukona thiini wa kiria ya mobi.com ndia itwikire Ngai no arere kaundu meyongagirira ni atwika Ngai riu Ngeretha neyo nionire no mwaka toe Mount Kenya eka history kanene no mwaka yoe Mount Kenya niguo gatwara muthamaki wao hau akome thiku 3 atwike Ngai athane miti na miti tondu mayite record cia andu a Egypt Ngeretha niyo yambiriirie exploration na exploration yari yake ya gwetha headwaters cia rũĩ rwa kana kiambiriria haria rũĩ rwa River Nile rumite tondu hau marauga niho Ngai aikaraga makiambiria exploration magikinya Lake Victoria matakumenya ni hari dike kuma Lake Victoria underground waterway ithiete ikanyita karia kamwe kari Kirinyaga tutiendaga kuga ni kariku twaiguanire gagetwo na Gikuyu giteketeke hau naho makomaga na tona urio muno tuge ni karia kariku gaka ona ngumenya mutimio mo wandikaga twakinya handu ngimura umie ndikiguteithia tondu marito ma tutingiandika na Githungu maikare uguo mari tondu kumandika na Githungu riu ningi ni makurehe thina riu magikara uguo hau Kirinyaga kiri kiheagwo hinya kuma kuri black hole no riu ndigutheria black hole ni kiha tondu ni ngutinda muno black hole ni kukirutaga hinya riu ningi twathie kuri black hole
makauga riu ni athomi ukigira mbura kiho to ni kugucie gucakia o happen ume mwena uria ungi ugithie thiki ungikireo ungithie thi no ndikwenda guthie na theory ya muthungu no nitwe atiri na gikuyu ikoragwo irio mugwanja universe ni 7 uguo ngika kindu na universe mugwanja Kenya bejuga kaundu kaniga konie mathabu Ngai agioka theno ri okeire mathabu-ini ndokeire history-ini ona ndokeire geography-ini okeire mathabu-ini kana jani njui ni mu mathabu no ria nguga ni kumenya ni akumenya ati wauga mugwanja ri tutha kugweta mugwanja kuri tunyamu tuingi tungi turoneka riria scientist magwetha njata ka iriku ri matiroraga na telescope ndakimiona ni mathabu mekagwo akona ithabu riria akona riakinya ugu hari njata riu akambiria kumietha ni ithabu mathabu nimo na hari mathomo macio mothe ithabu riria ribata ni ria mugwanja 1 3 6 7 12 tabu ya Kirinyaga ria 12 ni mathabu ma constellations iria iri thiini wa sky na ciothe muico ikiritaga wisdom ndigihota gutarithia hau muno no nginyire hau ati mathabu ni guoko kwa Ngai ithabu ni guoko kwa Ngai ati ni wagetha mbembe igana rimwe ukamenya ichire ndatora ikumbi mutimia ni akorwo ni ni igana cigana atora ikumbi ichire ndikwendia ino ri ni mbeu no mugunda guciarite igana rimwe ari kuhurithania mathabu maya ri ni hari gothe rigokaga koheani agekira michako itatu agekira kiondo atwarira nyina njeri one mbeu nikana mwanyita one mbeu scientists nao a NASA mekaga mathabu mao na computers mayakirwo computer na computer ya mathabu tiuhure wetere answer mahuraga igekirwo solution na igekirwo ithabu agatigana nayo agathii toro nurahura ithabu nurahura ritiri afira ona ni moi ni computer igigoka niguo kumenya ningi sayari icio turangwa iri na ku universe niguo igeka miezi 3 miaka 5 miaka 10 no ikaga na nwe feedagwo na information na ntiapo no rikagwo riu tiria kirathi ni ria NASA no mwicio ni kauga atiri ni kwari na university iki no mutimia ndawika ta NASA akuhanda mbembe muchako umwe ahade mbembe ithatu irio ni kigunyo icio ingĩ itigare ingĩ iciomenerio ikinya handu agethe mbembe 50 hau ni ho riu mundu wambagiriria na Gikuyu science ati hari mbembe icio no mwaka ahothe kana negere ahe mutumia ungi mbeu ona ta mwitite ndauga hande tubembe tutu ndirahandite yothe ikagia na new growth ikagia na life githomo kia Mũgĩkũyũ kiambagiriria handu hani
Taruo karaje kire uturehe haha uguo turaria tuthikiririo ni ngomi cia maithe maitu. Ungithii kanitha-ini ungiigua shetani achindwe, shetani pepo ona ndoe arauga ni njaragia na my father kungikinya handu na ngaigua ni twaiguanira ona nderire maicani hindi imwe auga akinjira riu awari ndiraigua ngithumbũrwo nĩ kĩoya thikũ cigana we thikũ ithatũ ngĩrathumbũra ũrenda atĩa no ndingĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda ndamũrire ũrenda atĩa ndĩrenda gũthiĩ harĩa ngari na gũka ngĩmwĩra nduthie akire energy ithe ti mwĩrĩ twafikire ithe ti energy nduthie ũmwarĩrie aithi o makĩaria thutha 1 week nawa nĩ araigua arĩ igũrũ agĩthiĩ ũguo taũni-rĩ agĩtunywo smartphone yake na iratũ agĩkuo harĩ handũ maikagia andũ karima karĩ na kĩndũ biti 8 na nĩ harĩ na icuba harĩa thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arĩtie na gũkawe-rĩ na spirit ya gũkawe nayo nĩ nyitanĩte na Ngai-rĩ andũ metuaga nĩo moĩ Ngai na ndarĩ amwe arĩa moĩ Ngai nĩ arĩa makuĩte makĩrĩ spirit na Ngai nĩ spirit wamwĩta devil nĩkĩ weta thoguo devil ithe tiwamũririkana ũkamũhoera ũrĩa mũbĩa augaga wona mbĩrĩra-rĩ mĩhoere no kũrĩ tũngĩtũũru mũno pepo shetani ithikĩtwo haha kĩ wakora gwake maũndũ mathũkire agĩthiĩ kũgwa irima-rĩ aiguire mũrita wa mũtĩ anyita agĩcunjura arĩa nao magĩthiĩ akĩoya akiuma akĩhũrĩra thimũ na thimũ ndarĩ rĩu akĩrigwo rĩu gũkũ no ndingĩra na andũ othe arona nĩ waici arene agĩthiĩ athiĩte handũ hanene akĩona mũndũ ũikarĩire gĩtĩ workshop-inĩ akĩona na mũndũ ũyũ ti mũũgĩ akĩmwĩra ndũkendeithie na thimũ ũyũ hũrĩre hawaĩ tondũ ndatunywo thimũ ona iratũ ndirĩ nĩkĩo ndĩrathiĩ thogithi akĩmũnengera akĩhũrĩra ngĩka ũrĩa ndekire akĩmwĩra nĩ ha mũndũ ũcio arĩ chief ũrĩa atwarirwo harĩ we nĩ warĩ chief wa area rĩu nĩ ambe agũre kĩratũ macoke mathiĩ birithi kĩnjĩra kwamba akiuga ndamba gũthiĩ mũciĩ rĩu niĩ gwakwa-rĩ arehirwo nyiki nĩ Chibo nake akiuga nĩ gwa kanitha gũkũ na ndĩ mũthii wa kĩrĩma rĩu niĩ ngatuĩka ta mũndũ waku no akanjĩra guka nĩ amũcokereirie akĩmwĩra nĩ ũkũrathimwo na noguo gwathire mũndũ nĩ athiaga mũthũngũ akinya hau athiaga mbĩrĩra-inĩ ya ithe na mahũa baba kĩganda kĩrĩa wandigĩire gĩtirathiĩ wega ndeithĩrĩria na kũu na hinya ũrĩa ũngĩha na mahũa ndangĩoya tondũ atwarĩra hau ithe magatigwo hau wetagĩria ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ya thoguo ũkũrigwo nĩ pastor ũcio mũthũngũ ũrore ũrĩ mũgirie rĩu ũrĩ mohe kĩoho niĩ nĩ thiaga kũrĩ maithe maitũ ũyũ agĩũka nĩ guka gokire karanja ũyũ nĩ mũrũria nĩwe okire tondũ oka gwakwa ndiamũĩ
na nä okire gwakwa areheirwo nä Kamau å rä a nä wo pambanaga na kä rä a na Yamobi.com Nairobi nä wamå rehire wä ra Karanja ndågoke na ngari tondå ndamenyire ndä randirwo na ngomi ndågoke na ngari akuirwo nä Kamau å rä a igua ndaririo agä tä kä rä ka ndä ka å rä a ndekire thutha wa ciumia ithatå rä wanjä rire atä a nä guo andå othe maugire Karanja araria na kanitha thayå mwaigua atä nä mwaigua å horo nä njå mwambia kå noga rå gamai na igå rå må ndå harä arä å inamä rä re na mbere tondå wakä gå tha må ndå å rä a å ngä tambå rå kia moko matambå rå kia igå rå wa må twe andä karä twa coconut twara mwena thiä å guo mwena å yå å ngä å gwe thutha å guo må ndå akä gwä re å rä a å ngä å ka mbere karathä thayå kwenda kuongererwo hanini ndä rerwo indo no kå harä rä ra harä rio harä a ndakwenda tå gä ka break kau tå kä rå ma kä ndå no ngwendaga tå gä na ka break kau ga kå menyana harä a hena mathaga marendio hena mahiga no ngwenda andå acio matå he kanya hena juici ä hau na no tå kå mahe kanya ga kå gweta kaå ndå kwendaga kuongerera igå rå hanini må thoni no å rie ciå ria icio tå thikä rä rie ciå ria ici tå gä tinyokä rie kuongerera kaå ndå igå rå wa ciå ria icio må thoni ekå rä tie kamå ire nake awa okä te Kenjokere ciuria icio ringi. Kindly tell us the connection of Mount Kenya and the Milky Way and the Orion Star, ley lines in Mount Kenya region and how they power the earth, the seven universe explained in relation to Mount Kenya prayers. And when we go to the prayer day on 27th December, we are told there are some energies at the time. Kindly explain where those energies come from. Ngatho. The connection between Mount Kenya, Kirinyaga, and the Orion Belt, na the Milky Way galaxy no tuli niyo itagwo Milky Way galaxy ikuri galaxy hakuhi na ithu itagwo Andromeda, and there are thousands and thousands of galaxies. Ukiuga galaxy tuga ni mucokaniririo wa njata. Milky Way ikoragwo icorete kanyamu kahana uria njuire ya mundu ikuraga. Connection ya kirima na njata ni iriku? Nä kå rä kä ahå å theri na njathi rå nyondo rwa njathi togi horo wa Sirius A Sirius B cirä njata nä wa mbere kä rä ma gä a kä rä nyaga nä kä o kä rä igå rå må no Africa nä kä o namba 2 thutha wa kä rä ma Njaro. Turaigua na hau so niki gitumaga tuhoere Kirinyaga, niki gitumaga tuthiuruka Kirinyaga, niki relationship ya Kirinyaga na njata niki tondu mundu ahoyaga kana eragwo ahoere handu haria haiguru muno na Kirinyaga kigeragia kuhutia matu ona kiiguru wa matu alama namba ta Kirima twari ku hindi ingi na ukiona tukinyaga handu wakinya haria Lunch Bay ugithiega point getagwo Makindas
wambagia kuona iguru ria matu ucio ni fiti 3,000 kuna kuga hinya uria wothe wi iguru na hinya uria wothe wi thi hindi wi handu he iguru ni wahota gukonka undu ucio iko tukaigura kigongona kia nyumba tugaga njata katugaga mai nja matahie hinya wa mweri na riua na njata so Kirinyaga to kirima tu ni kirima kina hinya ekiru kegwetwo ley lines no turatuga longitude na latitude turagwo thukuru tukero ni imaginary lines hatiguo to science kindu gothe gita prove agwo ni science gituika imaginary ona ugono imaginary magic. So ley lines de kuga thino ni gayanitio na hena uria hinya kana energy cithiaga thiini wa thi na ri mundu okite mahoya kijira kana stop icio tugiaga tuhuthagira turugamaga kuringana na ley lines. Lake Ellis, Lake Michelson si thiini wa turoga he longitude kana latitude iroragwo tarugaya thi uria bara cia thi cirowagwo kana mathi iria irowaga ni wonaga hena ka energy ka bara ungithie na longitude iyo kana latitude na haria kirima gikoragwo kigwite yuka kigwagira namba 27 hey deka research yo tene gaja kumenya horo wa kirima na hinya wa kirima. So thuria mabataga gwicia 19th of November makarikia mweri 27 December amekaga numerology July mweri 27 December tori horo wa energy riku na kile kia muthoni gicoke wega ni hinya uriku na mwambe mumenye turari horo wa maundu me iguru ati tikindu sometimes ugona na maitho tondu na igongona rio rene riria rikagwo ni ciugo andu monaga mburi guthinja ti mburi guthinja ta ciugo njara njiguire kagwe magweta kiugo njara juga mundu uria neri kiara kia wira wa bushiri we no ngithi kuiga bushiri cia kustiganta cia muthuri ucio indu yakwa ndu mama nginya mundu lisi uralisete handu kaiga kirafu kana kaiga wira uria ukuiga ni uria wira uthire wega mwene hau agakuiga ta nigetha aige wake ni uthia na mbere tondu ti hari ni guoko o mundu ni ari kiria ciaritwe ke. So thino ri yarekereria both positive and negative energy maitha maitu maria mari kuo maria matuhete kirira kia migiro ni moyo uria tu affectagwo ni energy icio tondu munjiro ndage affectwo the same na mungari no korwe mukigu ungiciria we no hote kuhana munjiro kana hote kuhana mungari. So energy iroka differently where iko affectaga atia tukabia Gikuyu Academy no ri nire siria na thiini waku wambe umenye tutirari horo waku ga mihirika kenda muiyuru ndire thiini ungicoka thutha ni ukuna we mutukano wa mihirika yothe na kone kuri Gikuyu na Mumbi wewe na Gikuyu na Mumbi thiini waku au niguo. So inherently wina mihirika yothe no hena muhirika uria uretamburukia naguo tondu itu ni Munjiru babare athiru wena uyu ungi ni Mwithaga itha wa mami ni Mungui na baba itu ni Muithirando uguo ndina mihirika ina already uguo mundu ekunuro gwika magongona ri ingithi gwika magongona kwa ethaga ri energy ethaga ndina thiini wakwa no magongona ma ni magayane. So I don't understand philosophy ya magongona na philosophy ya kiugo hinya ukarira ukakirima-ini wathiururuka kirima ni kirima gitaga mundu wathiururuka kirima kiu anti clockwise ni hinya uriku wainuka naguo niki kiu wa unlock niki gatumira awa amenye horo wakwa ni energy ni aiguire amuna iguaga kai gotero no ngithi kuhoera kundu ta mutito-ini kana uthi haria hari ruwi uhoe Ngai hau no hoe Ngai guku mahiga-ini you always feel the difference. So turari horo wa maundu ma spirituality maitha maitu nimamenyete atiriri na acio makomire ngomi icio turagi horo wacio
nimeragwo ni akiunuhu tondu ngomi ni njuru na njega otoria tutuire nikio mundu no ume haha uthie kwa njaru ukaragurirwo kuo no igukuragurira kio tuinaga mwamukiri magogona make ti ma Mugikuyu mwamukiri magogona ma andu airu. When someone says color does not matter, color matters. Tugaga mburi ya mwiri umwe niki njiro, mburi ya mwiri umwe njeru, mburi ya mwiri umwe turarongoreria ki kila kindu giukaga guku thino kina biological signature. Wethe mburi na igakorwo i Mukuyu, we wi muiru niki nduri muthungu, thakame yaku ndingikirwo muthungu. Utangeba kwimenyera hau spiritually wewe wokire gwika atia nijiarite na ngarera ona ngui ni ciaraga nekarera kana ngui ndige ya ciana ruko ciana kuria ndugatuinire we wokire gwika atia ni ati uguteithia no teithie mundu wina gikonde kiiru tombo wake othere amenye hinya wake ni ati ureka hari uri no uri mundu kwanjiriria Gikuyu Academy yaku no we ni ati wikaga nigetha uteithie mundu uyu muiru kwimenya. Jiwa ndu makiri horo wa the Ark of the Covenant ikarite thiini wa fourth dimension tondu tombo witu ndungihota gufathom ugi uria wina ithanduku riu ria maathani tuli athungu airu thiini witu twina muthungu thukuru the loyalty of your brain ina muthungu iko kuigwa mundu akiuga ni mu Kristiano no nginya atuike mu Kristiano nigetha etikirike ni society. Sorry akorwo mu Kristiano ena guthungu ena gabegu keho gatagathira nigetha mundu mwira cokie hinya wake uria wa kemet mwambiririe riu kuona maundu. China kwina nyamu iretwo Sakya Library scrolls cironekire after about 2000 years ningi cironeka cia miaka 10,000 ningi Agikuyu aria magakorwo kuo hindi iyo ni makona ithanduku ria maathani na maitho tondu magakorwo magiririo ni kurio na ithue twi ciana literally tuna diaper tondu kwa Mugikuyu enyararite ndeyui anywa njohi rucini yani mundu ucio ni useless uguo tu akuraga tu uguo ta muti ndoi hinya uria wi thiini wake na ndeyui na ndekwimenya na guthie kaburi uguo na muthungu aturaga eka uguo nigetha tuturi uguo tangi nini. Andu itu mathirite o makionaga na maitho kansa icio turari horo wacio ndwari tondu ni kuri ngoma njega na njuru thino wiragwo ndukarie kindu kiene ndukarie kindu gia thakame tiga gwika uru nigetha wike atia witheme kirumi na thahu ona spiritually thio ya ngomi uguo noguo kuri nikio maitho maitu batuhete migiro na tukari horo wa mugwanja ni mugwanja ha hena ngoma mugwanja njega na ngoma mugwanja njuru ni aira nikio mundu kai gogora ya Gikuyu agakua ngoma icio njuru ni cingiraga mwiri ida mundu egwetwo tungata ire utigane kugurukaga so anything manifestaga physically yaba uko manifested spiritually na toigane kanua vibration chance ugaga ati uhoro waku we wokira rucine ugaga atia wiraga atia single mother mauga gutiri athuri njauga na uru tondu tira kwaria cia single father tondu acio makona murimu wa tombo muthuri uyu ngikara tena mutumia aiguikara atia andu aitu tina uru no mutumia tena muthuri tondu marakiaga ri iraga atia if aikorwo ukiraga rucine gu chance gutiri athuri ukamona sono gitira ukugikaya tondu urauga atia weka ndu ukarauga atia ura justify ki
That is the main thing. Na hau niho kiu nikio gitina gio thingu no karu na gitina gio thingu no karu ni kwaria ati baba tiga burika mwathija tikimweka ni ciugo iria moiga atia wathiururuka kirima ukiraga Ngai atia tondu wathiururuka andu mokaga mahoya macio ma kirima ni kuona umithio wamo andu mahoneire hau we mathina maku matathiraga ri magaga guthira ndiki. Number 2, na ndari uguo nigetha mathaa makoo mathiathiite ni njui guthondekwo kindu. Number 2, understand atiriri nina uge wakwa riua rio muira wa Ngai muthenya naguo mweri niguo muira wa Ngai ki utuko. Mundu amenye haria aciarirwo mau maciarirwo nigetha moke makue matiaciarirwo moke meke undu ungi. They were born guka gukua. Andu amoka guku academy ngucokera haha ni munyite andu aria twi generation ino turi kuma late 70 andu macio kuma late 70 ndakwira inyue ni inyue poli teria ithuragwo ya kuninwo ni ithuĩ generation ya muthia iria kuharagana na tukuona ruo na tukugira ruo tukugerera maundu maritu tondu aciari aitu aya me haha ni mahonokire matikwenda magongona ona ni kiama tu na muthuri ta wa kabitha uguo thiaga gwa thoko ukagura kaburi uthii ugagathinje ni ithuĩ turathinjwo ni undu wa ciana citu tondu ithuĩ ciana citu tutigacigiria gwika magongona ona ithuĩ tukumekira magongona maria mothe ithuĩ tutekirwo tugwika tukugura atumia no mwikare muoyo uguo otoria Kimathi akuire na miaka 36 ni choice yake amikire ya kuingira githaka na muma ucio manyuire niguo watuheire wiyathi na ithuĩ ni ithuĩ tukurehe kigongona mucii no nginya kanitha ethire no nginya ndini iharagane dai auja makahoragwo ruhiũ guo ngingo mundu agacurio muti iguru no hathiĩte tondu gutire hindi kigongona kia maitha maitu gikarugama tombo wa Mugikuyu utambite kuhingũka nigetha hakiri citu cimenye twimenye na ndini gutire hindi mundu akemenye ndini-ini tondu mission yayo ni undu kemenye oni thayo nikamwe ko Mukristiano ni mundu wi gatagati-ini ndamenya wega kuria waharukwo wega ni ngoma citu ri ona ndumenyaga bethe ndari Mukristiano no thwa kumenya uria ndini yikite na kurora haria ndini turoretie no uria muthuri umwe aheire rugano ngirira maithori nie haha tumutumu sorry ruringu agitwira uria miano yacokaniriirio ni muthungu ati andu mahiraga maithori igicinwo na iria ingi gikuo athire hau Karanja niho kigongona gitu giathirire tondu mundu mugi uria wiragwo thiini wa Isaia 3 ni aninirwo ugi uturaria haha ni ugi ungikurite naguo amwanyu muri andu agima na mutiri muone igongona rimwe mucii guka atiguo tondu uguo ndendete kirira ndendete magongona maitu tanyitai haha hindi atwara kigongona gitu tuma kigongona-ini gitu tuoka thiini wa kigongona kia muthungu nikuo tunyamarikiire nikuo tuthireire ni ndu ngirugama haha unjire uhoro turugame haha turore Gikuyu githiite ku moral citu ati Gikuyu ni kuri hindi muiritu ahikaga egathirange la mwike comparison na titene airitu mahikaga me virgins yomuthi ndera muone uguo anake mari arungaru niguo katiguo gutire mwanake utari mutumia gutire mwanake utangehokeirwo mutumia kwanja ndere-ini cia mititu atumia matukirirwo methaga anake mamainukie umuthi twina kanitha umuthi niguo Mugikuyu mwenza ati mundu ekaga accident uhinyitwo ni ngari kuguru ni thakame uraura na aria moka hau Akamau Njoroge na Njuguna na abatithie makamba gukuia tajira irumire andu mainukagia ngari turerenge ya guthira andu na haha ndenderu andu agima moyage makorofia
na maembe magathambia thakame ya atumia acio makinyirwo ni turera makaria. Ciana cio no gwira cio cigathie hau. Coke unjire nie ndi wa kigongona kiu zero. Pana ni uri kuna single mother ingi ugo system ira turn out ki system ya kigongona giki ira turn out ki no TikTok ino tuingiraga iyurite andu arakaru andu ni arwaru ni marwarire tondu mundu wa miaka 20 niguo hikiria kigia ihuria mbere aturage bita mwanake nake ndekwenda uhoro ucio uhoro ni uthire agikinya miaka 28 ni mutumia wina marakara maingi muno. Ile ndimonaga hau niho kigongona giki turi gitukinyitie. Ni wega tukaigua maundu mangi na tukaigua maundu mangi awaragia nigetha tumenye hinya witu ni uriku na tuimenye riu ri munyite haha wega ndira kwambata hanini. Hierarchy ya ungai twambagia na Ngai tugacoka tugoka he ngomi tumekora yahora kumaike wengi kwantu. Okay, aya mundu ahutia jack hau tathikiriria hii hierarchy tuma kwi Ngai tugoka kwi ngomi tuma kwi ngomi tugoka kwi mundu. Mundu the combination ya spirit kana ngoma na mwiri. Kuno kwi nyumu ikarite guku ri ndirona andu mugerio haha mundu athie KU arehe miri ria fresh iria ta miri ya kwa juzi eti juzi tha icio ndeherwo miri ta yo ni nguona kira ndirona no maitho me uko mahingite no angi magikua mahinguritie maitho cha 1 2 ugo tofauti yaku